tũgĩthiĩ harĩa Saudi Arabia. Rĩu na gũkũ rĩ niĩ ngĩona wega ngethe gĩbarua na kũu na ngĩthiĩ. Ndathi kũu rĩ mũtumia ũcio anjĩrire atĩrĩrĩ ni anyandĩkĩra ngui icio ciarĩ ngui 5. No rĩu rĩ ĩmwe nĩyo anjĩrire nĩyo ndĩrĩroraga mũno. Rĩu ũcio rĩu hĩndĩ ĩmwe nĩ andwaraga ngakoma na ngui ĩyo rĩngĩ agagũtwara rumu ĩyo nĩ rumu ĩtarĩ ĩna nduma agagũboci ũkaruta ngui. Na rĩu ngiuma gũkũ Kenya rĩ niĩ ndionanĩte na mũndũrũme ndarĩ virgin. Rĩu nona ngui ĩyo nĩyo yathire tũkĩonana nayo kĩmwĩrĩ rita rĩa mbere. Tabotige ngatho cia mwanya mũno hero rĩtwa mũthenya wa ũmũthĩ mwena wa FM show ũndũ ũmwe na kwa Wathua wa Mwangi. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩcerete mwena wa Limuru kũrĩa twayoka gũcemania na nyarari haha ũguo ĩna rũgano rwa mwanya mũno makĩria wa ũrĩa athiĩte bũrũri wa ũgeni-inĩ na agĩkorwo akĩhetũkĩra maũndũ maingĩ mũno. Ningĩ gũtereba gĩtwo Wathua wa Mwangi na ikoneta rĩaku rĩa mbere watuĩka wa kũnyita hamwe na ithuĩ tafadhali hinya button yandĩkĩtwo subscribe nĩgetha indo ciothe twĩkĩra thinema wakoragwo wĩ mũndũ wa mbere kũmĩamũkĩra. Karibu sana. Thank you. Amarĩtwa gĩtagwo atĩa? Gĩtagwo Esther Wanjikũ wa Gĩthĩnji kuma gũkũ mwena wa Limuru. Ndĩrenda ũtũtware thabarĩ yaku we wĩ mũndũ ũtariĩ atĩa na kumania na hau rĩ ũrĩa wathire na nja wa bũrũri. Haya njiarĩirwo gũkũ Limuru na ngathomera gũkũ. Rĩu ndathomeire primary gũkũ na ngathiĩ secondary no nĩndatigĩire kĩrathi gĩa form 3 tondũ hau baba itũ nĩ akuire na tũtiarĩ na mũndũ ũngĩahotithirie gũtũtwarithia na mbere. Rĩu niĩ ngĩamba ngĩikara gũkũ ngĩhacũhacũ ngĩona mũtũrĩre nĩ ũritũhire mũno. Ngĩcemania na atumia o gũkũ arĩa matwaranaga na kũu makĩnyonithania na agent Nairobi ũngĩndwara mwena wa Saudi Arabia. Ngĩthiĩ kwĩ agent ũcio akĩnjoithia kila kĩndũ ndiarĩhire kila kĩndũ akĩndwara mwena wa Saudi Arabia. Rĩu ndathire kũu Saudi Arabia ndacemanirie na maũndũ mamwe maritũ mũno. Tondũ rĩrĩa ndaingĩrire nyũmba ũguo rĩ mwene nĩ anjĩrire ndananyandĩka ndĩ housemaid. Ngĩmũria nyandĩka kĩ arĩ na ngui ciake hau akĩnjĩra anyandĩkĩra ngui icio. Tabotige utakinyĩte hau ha ngui rĩ gũkũ mũtũrĩre waritũha na njĩra ihana atĩa? Rĩu gũkũ rĩ gũtirĩ mĩgũnda kila kĩndũ nĩ kũgũra. Na nĩ hĩndĩ wauma cukuru ona ndũĩ kũhacũ wega na mũndũ ũrĩa ũragũteithagia rĩ nĩ arahurũkire. Rĩu nake mamitũ ndakoragwo na mwĩrĩ mwega no mũrwaru. Rĩu mamitũ na ithuĩ no nĩ ndĩramũteithia na ciana citũ iria ci thutha no nĩ ndĩraciteithia. Ona rĩu mũtũrĩre ũkĩritũha mũno. Nĩ wa kaigana? Ndĩ wa kerĩ. Ũcio ũngĩ nĩ mwanake rĩu nĩ mũirĩtu ũrĩa mũkũrũ. Tũgĩthiĩ harĩa Saudi Arabia. Rĩu na gũkũ rĩ niĩ ngĩona wega ngethe gĩbarua na kũu na ngĩthiĩ. Ndathi kũu rĩ mũtumia ũcio anjĩrire atĩrĩrĩ ni anyandĩkĩra ngui icio ciarĩ ngui 5. No rĩu rĩ ĩmwe nĩyo anjĩrire nĩyo ndĩrĩroraga mũno. Rĩu ũcio rĩu hĩndĩ ĩmwe nĩ andwaraga ngakoma na ngui ĩyo rĩngĩ agagũtwara rumu ĩyo nĩ rumu ĩtarĩ ĩna nduma agagũboci ũkaruta ngui. Na rĩu ngiuma gũkũ Kenya rĩ niĩ ndionanĩte na mũndũrũme ndarĩ virgin. Rĩu nona ngui ĩyo nĩyo yathire tũkĩonana nayo kĩmwĩrĩ rita rĩa mbere. Tabotige ũgĩthiĩ kũrĩa rĩ nĩ werĩtwo nĩkĩ wathiĩ kũruta wĩra ũrĩkũ? Nderitwo ndathi kũruta wĩra wa nyũmba. No ndathi kũu ngĩkora ti wĩra wa nyũmba. Mwene anjĩrire ndirĩ house girl. Na hĩndĩ ĩyo wona maũndũ macio no wageririe kũhũrĩra rĩngĩ agent? Nĩ ndatunyĩtwo thimũ. Ndiarĩ na thimũ ndatunyĩtwo thimũ na ngatunywo passport. Rĩu ndiarĩ na kĩndũ. Tabotige waingĩra kũu kĩndũ kĩa mbere waikirwo nĩ kwamba gũtunywo thimũ? Ndambire gũtunywo thimũ. Ndaikarire ta thikũ ta 4 ũguo ndĩ sawa. No rĩu thikũ ya 5 ũguo rĩ nĩguo rĩu mũtũrĩre wambirie gũcenjia. Felix tabo mbele kamera nachomeka. Hapo. Napika sana. Wĩra wa mbere kũu warĩ ũrĩkũ? Wĩra wa mbere rĩ warĩ gũkoma na ngui ĩyo. Ũcio nĩguo wĩra wa mbere na hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ũkũrĩhwo wega. Nĩ ũgũikĩrio mbia ciaku akaunti-inĩ mweri wa mbere. No mĩeri ĩno ĩngĩ yothe yabuatire ndiarĩhirwo.
Na ndio kũrĩ mbeca cigana? Ndarĩhagwo 38,000. Ndarĩhirwo 38,000 mweri wa mbere tu. Mweri wa kerĩ ndiatũmĩirwo nake. Na mweri wa gatatũ ndiatũmĩirwo nake. Arabu rĩu nĩwona rĩu kwenderea na maũndũ mau Ngui ĩyo nĩ gũgũthũkia mũno mwĩrĩ. Arabu ndũgũkorwo na mwĩrĩ mwega. Ona ndagĩũkire gũkũ Kenya gũtwarwo thibitarĩ. Tamba ũtige. Ha mũndũ ũrie kĩũria ta mũndũ. Okay. Nĩ werwo ũingĩre rumu. Ngui ĩyo nĩ gũturĩinwo turĩinĩtwo? Ngui ĩyo nĩ ngui ndĩrĩine. Hena ũrĩa ũgũikara igoka na thutha igakoma nawe. Ndũkageri yani hau akũrũgamĩrĩire. Ndũkageri kũmĩũria kĩũria kana we nĩ ũkirĩrĩrie ũrĩa wothe ũrenda gwĩka nawe. Na rĩu nĩwona ndũngĩhota kũra, no mũhaka wĩikare hau tondũ ũkũra ũthiĩ kũ. Na ĩyo nĩ nyũmba nĩ manyũmba maya manene nĩ kũndũ kũhinganie. Ũngĩũra ũthiĩ kũ. Rĩu nĩ wĩikare hau ũkirĩrĩrie nĩgetha ũmenye nĩ atĩa next ũkĩhoyaga Ngai waku. Rĩu rĩ nĩ ũrakoma na ngui. Irio nĩ ũraheo kũ? Rĩu hĩndĩ ya mbere nĩ ndaheagwo irio no rĩu hĩndĩ ndaikaikarangire ũguo rĩ, as in mũtumia ũcio ona ndaikaraga apartment ĩyo, ena apartment ĩngĩ apart from ĩyo. Rĩu kũu rĩmwe nĩ ũtigagwo wĩ wika na rĩu hena mũndũ ũngĩ ũrehaga indo kũu, mũndũ wa wĩra. Tondũ na nyũmba ĩyo ndĩarĩ ndĩku. Kũu mwaka ũmwe andũ aigana? Niĩ ndakoragwo we nĩ gũka okaga. Niĩ nyũmba ĩyo ndatigagĩrwo tu yani ngamĩtheratheri hanini na ngaruga rĩu kĩrĩa ndatigĩrwo ngaruga ngarĩa. Rĩu na ngui icio, arabu na kwarĩ na parrot na nguru. Na tũnyoni tũngĩ tũnini. Rĩu nĩ wĩra wakwa andũ akĩrĩ ũcio wa gũikaraga kũu ngĩroraga tũindo tũu. No we nĩ gũka okaga. Na hena mũndũ wa ngari ũkaga akarehe indo nake agathiĩ. No waruta mweri wa mbere. Ndeto ĩyo ĩgũkũ affect na njĩra ihana atĩa meciria kana we warĩ sawa na ũguo? Aca ndiarĩ sawa. Ndageragio ũrĩa ingĩhota yani nona ndũrĩ na thimũ. Rĩu ndageragio ũrĩa ingĩhota kũra no ngaremwo. Rĩngĩ ona ndagĩciragia nĩ ndambataga ngoroba igũrũ, ndũngĩona handũ ha kumĩrĩra na kũu nja, no nĩ ũkuona nĩ ũkwambata ũgathiĩ ngoroba igũrũ. Rĩu rĩngĩ ona nĩ ndeciragia atĩrĩrĩ ndĩgũithie thĩ ngĩkue. Nĩ ũndũ rĩu wa mathĩna ta mau. Arabu nĩwona rĩu ndũrĩ na thimũ ndũngĩhũrĩra andũ anyu tondũ thimũ nĩ ũtunyirwo, passport nĩ ũtunyirwo, rĩu hatirĩ kĩndũ wĩnakĩo na wĩ bũrũri wene. Ngui wanjĩra nĩ mũgwanja? Ciarĩ 5. 5? No rĩu ĩmwe rĩ nĩyo yarĩ ndĩrĩ-inĩ. Ici ingĩ nacio? Ici ingĩ citiarĩ ndĩrĩ-inĩ yani. Ĩmwe yarĩ ya mũtumia na ĩmwe ya mũthuri, ĩmwe ya mũtumia na ĩmwe ya mũthuri. Rĩu ici tũu twarĩ tũgui tũnini. Rĩu ĩmwe ĩrĩa yarĩ nene ya mũthuri ĩyo nĩyo rĩu niĩ ndandĩkĩirwo ngui ndĩrĩ-inĩ. Mweri wa mbere na waikara kuo? Ngĩikara kũu mweri wa mbere na mweri wa kerĩ na mweri wa gatatũ. Ũgomaga na ngui? Ngomaga na ngui no rĩu warĩ maybe once in a day. Mĩeri ĩtatũ rĩ wahotire kuma kũu atĩ? Mũndũ ũyũ warehaga indo rĩ na ngari rĩ nĩokaga rĩ nĩ arĩ na macabi ma nyũmba. Rĩu arehaga mostly ũtukũ. Nĩokire mũthenya ũmwe akĩhingũra akĩriganĩrwo kũhinga. Rĩu nani ngĩtaimana nake ngiuma na rĩu rĩrĩa ndaumire na gate rĩu nĩ ndathire o ũguo. Ndaumire na bara rĩu ngĩthiĩ gwetha ũteithio. Ndathire gwetha ũteithio rĩ nĩ Riathi. Gwĩtagwo Riathi. Rĩu ndathire gwetha ũteithio rĩ ndathire barabara-inĩ ya rami. Kũu andũ matithiaga na magũrũ. Mathiaga na ngari me thĩinĩ. Ndathire barabara-inĩ ya rami. Mũndũ ũmwe nĩahĩtũkaga rĩu nĩ ararigwo nĩkĩ mũirĩtu ũyũ arathiĩ barabara wika akĩrũgamia ngari. Ngĩmũhe mathĩna makwa akĩnjĩra nyingĩre. Anjĩra nyingĩre rĩ akĩnjĩra nĩ ekũnyonera wĩra. No ndiamũheire mathĩna makwa rĩu mau ma thĩinĩ. Akĩnjĩra nĩ ekũnjethera wĩra. Tũgĩthiĩ nake akĩndwara kwa mamu wao ngĩkoma. Mũthenya ũyũ ũngĩ akĩndwara gwa sister yake. Rĩu kũu nĩkuo ndarutire wĩra thikũ ta 2 ũguo. Sister yake arĩ mwega. Ndarutire wĩra ta thikũ 2 ũguo.
thikũ ya gatatũ ngĩigua atĩrĩrĩ rĩu ndirĩ passport, andũ aya no manjũrage, rĩu ingĩkua gũkũ rĩ ngwĩka atĩa? Arabu rĩu nona ndirĩ thimũ, mũndũ ekũndĩha mbia ciakwa atĩ. Rĩu ndarĩ na stress nyingĩ biũ. By the way ndatigire ndandĩkĩra mũtumia ũcio karatathi ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũnyita ũguo wanyita, no reke niĩ thiĩ ngethe ũteithio ũrĩa ingĩhota gũcoka gwitũ. Ndaumire mũthenya o ũguo taũni-inĩ ngĩkora mũndũ wa taxi. Mũtumia ũyũ sister ya mũthuri ũyũ wandeithia rĩ, ndamwĩra details ciakwa anjethere agent yakwa rĩ, ndarenda. Arenda njikare nake itoĩkaine nĩ mũndũ ndĩkũ. Ngĩthiĩ ũguo ngĩetha mũndũ wa taxi nĩwe wandeithirie akĩnjethera agent yakwa. Agent yakwa nayo rĩ akĩmĩhũrĩra thimũ, rĩu nĩ ekũngungu arore ndĩmĩrĩre ĩtagwo amĩngungu amĩone. Rĩu agent nayo yakwa tiyo yakĩnjoire, ĩgĩthiĩ ĩkĩnjiga kũu kũndũ kũngĩ airĩtu maigagwo arĩa maregete wĩra kũu kamũira mwetereire gũtwarwo bũrũri wanyu. Rĩu ngĩikaranga kũu yani ngĩhoya airĩtu aya angĩ rĩ, rĩmwe nĩtũkũheo thimũ nĩndũ ahũre na rĩmwe tũtikũheo, tondũ nao matirenda mũinũke, marenda mũikare kũu mamwethere wĩra kũu. No na rĩu niĩ ndirĩ na passport, ndirĩ na mũndũ ũcio wakwa agĩtwo ũyũ wacainĩte contract etwo rĩ, augire atĩrĩrĩ atĩ we ndahete wĩra wa ngui no anga niĩ ndakomaga nacio. Ngĩendaga rĩu we ndarĩ hau. We nĩ kũnjĩra anjĩrĩte ndĩcirore no ndanjĩrĩte ngomage nacio. Nĩ akana rĩu. Nĩ akana. Rĩu nona nĩ bũrũri wene hatirĩ handũ ũngĩmũtwara na ndũrĩ na ũhoti. Rĩu niĩ ngĩkĩũrio ndieraga mũndũ, yani ndarĩ na thĩna wa mwĩrĩ no ndionagia mũndũ, ndionanagia mathĩna makwa. Ngĩrwo kana nĩ ngwenda wĩra kũu niĩ ngĩrega. Rĩu niĩ nĩguo ndahũrĩire a brother yakwa mami witũ, ũkĩgĩa na mũndũ wa wendi mwega akĩndĩhĩra ngiuma na kũu ngĩũka gũkũ Kenya. Woka gũkũ Kenya maica nakuo magũikara na njĩra hana atĩa? Ngai rĩu ndoka gũkũ Kenya rĩ, maica namo nĩ mekũritũha mũno tondũ nĩ ũramenya rĩu na kũrĩa nĩ ndagerera kĩũndũ kĩu, rĩu ndĩ mũndũ ũmwe desperate mũno. Na mbia warĩhwo mweri ũmwe tu? Na mbia ndarĩhirwo mweri ũmwe, ona ngĩkinya airport Nairobi, ndakinya airport ona ndiarĩ na tigiti wa kũinũka na gũkũ. Yani nĩ kũhoya thimũ ũguo ngetherera ngatũmĩrwo tigiti wa gũka na gũkũ. Ngĩona ngĩtũmĩrwo 100 ngĩthiĩ ngĩhaica ngari ũguo ngĩsukumana niĩ ngĩũka ngĩinũka. Rĩu ndakinya gũkũ gwitũ rĩ, mũtũrĩre naguo nĩ waritũhire mũno tondũ ona o mathĩna marĩ ona ndagĩkorire nginya mangĩ rĩu maingĩ gũkĩra mau. Rĩu niĩ ngiumĩra ngiuga ngũhacũ ta airĩtu arĩa angĩ. O mĩhacũrĩre-inĩ ũguo ĩ niĩ ngĩcemania na mwanake ũcio akĩhenia nĩ ekũhikia. Ona ndiamũheire story ũrĩa nĩ ndokire Kenya ngĩthiĩ thibitarĩ na ngĩtumwo, ngui ĩyo nĩ yathũkĩtie. Rĩu nginya handũ nĩ ũrona nĩ harauma pass nona, ngĩthiĩ ngĩthondekwo ngĩtumwo. Thibitarĩ ici cia thirikari no citirĩhagio, ũkũrĩhwo kĩndũ kĩnini. Ngĩthiĩ ngĩthondekwo na ngĩtumwo na ngĩthondekwo wega, rĩu ngĩũka ngĩcokerera mũtũrĩre wa kawaida. Nĩwoka nĩ ũkwĩra mamu wanyu marĩa mothe ũrageragĩra kũrĩa? Nĩ ndamwĩrire mamwe no mamwe ndiamwĩrire, tondũ mami witũ nake nĩ arĩ cukari, nona nĩ mũndũ wa pressure na nĩ arĩ cukari. Rĩu no ũmwĩre kĩũndũ ta kĩu wone mũciari ũcio nĩ eka atĩ nĩ akua, nona na ti wega. Rĩu niĩ ndiamwĩrire maũndũ maingĩ, ndamwĩrire ona thaa ici yani mami witũ ona thaa ici situation yakwa ona ĩrĩa ndĩnayo thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa rĩ ndimwĩraga. Tarĩu nona na njikarĩte gũkũ na ndĩna ihu rĩrĩ ndingĩmwĩra ona ndoĩ, tondũ nĩ ngũmũhe stress na nĩ wa pressure ahota gũkua. Rĩngĩ nĩ ũkuona atĩrĩrĩ nĩ ũkũmwĩra kaũndũ akagwa, nĩ ũkũmwĩra kaũndũ akamũmakia akagwa thĩ, nona na ti wega. Rĩu maũndũ mamwe rĩ nĩ ngeragia kũmũhitha mũno, ngamwĩra ma igũrũ. Rĩu ndoka gũkũ ngĩcemania na mwanake ũcio akĩhenia akĩnjĩra nĩ ekũhikia. Niĩ ngĩgĩtĩkĩra tondũ ndĩkĩrĩ na mathĩna na nĩ arakĩndeithia. Ngĩgĩa mwana wa mbere, kĩhĩ gĩakwa kĩa mbere. Nĩ ona tũtiaikarire nake wiki ici ndagĩa ihu, anjĩrire njige cabi hau mũrango-inĩ thiĩ. Morani akĩ? Mwanake ũcio rĩ tũtioranirie ũndũ na tũtiahĩtanĩtie nake,
rĩrĩa ndamũria ndĩna ihu rĩ nĩanjĩrire njige cabi hau thĩ. Nona na nĩtondũ ndirenda kũmbicana rĩ na arabu na nĩahũraga mũno bado nĩahũraga mũno rĩmwe nĩathire na kũu ndarainũka nona na wĩ mũirĩtu mũnini ndũmenyerete maũndũ mau. Rĩu niĩ rĩ ndaigire cabi hau niĩ ngĩinũka o gũkũ gwitũ na ihu rĩakwa ngĩambia kũhacũna rĩo niĩ ngĩambia ona mathĩna maingĩ mũno ngĩgĩa mwana ndagĩa mwana rĩ ngĩrerarera hanini ningĩ rĩu maica makĩritũha biũ tondũ rĩu gũkũ gũtirĩ mĩgũnda gũtirĩ ibarũa gũtirĩ kĩ rĩu no ũthi arabu na kĩndũ gĩothe nĩ kũgũra kumia maĩ nginya kĩ. Rĩu niĩ ngĩikia mwana wakwa ng'ong'o hena airĩtu rĩu arata akwa maikaraga Naivasha makĩnyonia wĩra ũrĩa marutaga wĩra wa kwĩyendia. Rĩu niĩ ngiuga atĩrĩrĩ handũ ha ciana ciakwa mwana wakwa akĩhinyĩrĩrĩkage rĩ reke niĩ thiĩ ngarutage wĩra ũcio twĩna ona kũu. Rĩu ihinda rĩa mbere nĩ wĩ mwerũ taũni nĩ ũgũthũkũma no rĩu nĩ andũ makũmenyera mbeca nĩ ũrĩagaga ũrĩonaga mbeca ngĩrera kana gakwa. Hĩndĩ ĩyo kana gaka rĩ wĩgatiga wagatigana mĩeri igana kana mĩaka igana? Kana kau gakwa ndathire nako Naivasha kena mĩeri 3. Rĩu rĩmwe nĩ ũrakahingĩra nyũmba nĩ kanyũmba nĩ gagũkombora nĩ ũrakahingĩra nyũmba ũtukũ ũgakahingĩra nyũmba ũtukũ mũgima ũgatiga rĩmwe nginya nĩ ũkaheire ũgakahega tũpiritoni agĩkome ũthiĩ ũgagĩthũkũme wone mbia. Rĩu nĩ ndagĩikarire ũguo ngĩkĩrera kana kau o ũguo na mathĩna gagĩkinyia mĩaka 2. Ngĩyendagia gagĩkinyia mĩaka 2. Rĩu niĩ ngĩrora ngĩcemania na mũndũ ũngĩ bado tabotige kamwe tukinye ta gwa gũcemania na mũndũ ũkĩendia nĩ challenges kana maũndũ marĩkũ wakoragwo ũgĩtũkĩra kũ? Rĩu kwĩ rĩmwe rĩ ũkĩyendia rĩ gwĩ challenges nyingĩ mũno tondũ rĩmwe nĩ ũgũcemania na mũndũ mũthi nake rumu akũhũthĩre na arege gũkũrĩha. Rĩu nĩ mũndũ rume rĩu nona rĩngĩ ũkamwĩra rehe mbeca mbere agakwĩra ndangĩamba kũrĩha mbere ekwenda kũrĩha baadaye arĩkia rĩ rĩu rĩngĩ nĩ mũndũ wĩna hinya gũgũkĩra nona rĩngĩ mũtigũtinda mũkĩng'eng'ana agathi na mbia ciaku rĩu we ũgatigwo ũguo ũtarĩ wĩ mũhũthĩre na ndũrĩhĩtwo. Rĩngĩ rĩ ũgacemania na mũndũ na agakũikĩria mbeca thimũ-inĩ no kona nĩ agũikĩria mbeca no agacoka agacirivasi. Rĩngĩ nĩ ũgũcemania na mũndũ akũharaci akũhũre agwĩkanie maũndũ moru rĩngĩ ũrĩa mũkũranĩte nake mũrathiĩ gũkoma nake wega ũgakora nginya nĩ akomire nawe the other way round ũrenda kũmaanisha atĩa? Yani mũndũ ũcio akũharacire nginya nĩ agũcondomaizire nona na rĩu mwĩ rumu-inĩ mwĩ kũndũ rumu-inĩ yani ndũngĩhota nĩ mũndũ rũme wĩna hinya rĩu challenges nĩ ta icio. Rĩngĩ mũndũ nĩ akũharacire nĩ arenda gũkũraga rĩu nona wewe nĩ gwĩtĩkĩra wanakinya handũ ha kwenda kũragwo? Ndanakinya handũ ha kwenda kũragwo. Nĩkĩĩ gĩathiĩte na mbere? Yani mũndũ ũcio rĩ ũcio nĩ thimũ ahũrĩire akĩnjĩra tũcemanie. Twacemanĩtie Naroko. Mũndũ ũcio rĩ arĩ na mbeca nyingĩ no we rĩ ndendaga gũkoma nani endaga kũnjũraga nĩ tondũ aya marutaga igongona. Rĩu nona airĩtu a street nĩ macemanagia na maũndũ maingĩ thĩ ndĩiguaga nĩ moragagwo rĩngĩ mũndũ ndona ndarenda gũkũhũthĩra oka gũkũruta igongona na akamba agakũrĩha nginya mbere nginya mũtathiĩte gũkoma nake nĩ aragwĩkĩria kĩndũ nĩ arakũgucĩrĩria rĩu we ũkauga atĩrĩ rĩu ndagĩthiĩ ndakoma nake rĩ ndegũkĩhe mbeca nyingĩ no Ngai kũndeithia ona ingĩakuire tene nĩ Ngai kũmenyerera. Gũikĩria mbia mũndũ ũcio akĩnjikĩria mbia ngĩoya magũrũ haha ngĩikũrũka Naroko. Rĩrĩa ndaikũrũkire Naroko rĩ ndarĩire irigũ na icungwa. Akũgũrĩire kana? Niwe wangũrĩire irigũ na icungwa niĩ ndiũĩ nĩkĩ ekĩrĩte irigũ rĩu na icungwa. No rĩu tũtiathire tũthiĩte rumu direct twathire kĩrabu. Tene niĩ nĩ ndanyuaga njohi nĩ ũndũ wa ma stress no rĩu nĩ ndatigire tondũ no ndĩrenda kũreform mũtũrĩre wakwa nĩ ũndũ wa ciana ciakwa. Irigũ rĩu na icungwa rĩ niĩ ndiũĩ nĩkĩ ekĩrĩte. Rĩu rĩrĩa ndathire hau ũguo rĩ
hau kĩrabu-inĩ rĩ ngĩnyua kĩrĩa ndanyuire na ngĩrĩa irigũ rĩu na icungwa rĩu no gũkoma ndakomire. Haya mwene acio mendagia hau mũirĩtu ũcio amwĩrire atĩrĩrĩ madam ũyũ rĩ ũyũ ti kũrĩo arĩtwo tondũ sometimes nĩ tũthiaga Narok kwĩyendia rĩmwe no na rĩu rĩrĩa ngano yakũra nĩ twaikũrũkaga na kũu tũgathiĩ na kũu. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ madam ũyũ nĩ ndĩmũĩ ũyũ ti kũrĩo arĩtwo ũyũ no anga he kĩndũ wamwĩkĩrĩra. Mũndũ ũcio rĩ nĩ ang'ang'anire mũno athiĩ na niĩ rumu no nĩwona niĩ nĩ ngomire na ndiremenya. Madam ũcio anjoire agĩthiĩ akĩnjiga rumu handũ safe niĩ ndaiguaga thaa 9 cia ũtukũ. Mũndũrũme ũcio nake rĩ arora ũguo rĩ nĩ kũrorire niĩ ngĩona mũndũrũme ũcio kwendaga gũka kũnjũraga ndauma na intention ĩngĩ na nona ndimũĩ. Rĩu arĩngĩ nĩ mũthiaga ũguo nginya irĩtu ũkaigua nĩ makuire nĩ kũrutwo magongona nĩ andũ acio. Kwĩna korigia manakua na ti ũmwe kana erĩ airĩtu arata akwa manakua. Kũu nĩ mbeca cigana wanathũkũma nyingĩ ũkĩendia kĩmwĩrĩ? No anga 3,000 ũguo o mũthenya kana he mũndũ ũmwe? Rĩngĩ rĩ nĩ ũgũthiĩ wone customer ta 20 in a good day no ũkona mbeca njega mũthenya ũcio. Ndio customer ararĩha mbia cigana? Arĩhaga 200 soti. Nĩ ũndũ wa rĩngĩ maitũ ũtarĩ harĩa mũndũ atwĩrorera ataramenya shoti nĩ kĩĩ no gerie ũtũtarĩria na njĩra nguhĩ. Rĩu ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ mũndũrũme yani angĩkoma nawe rĩ aite rĩ ĩyo nĩ ũtũta shoti ĩmwe. Kũrĩa kwĩyendia kĩmwĩrĩ nĩ tũiguaga rĩngĩ ma pastors ma bishop we wanacemania na ũmwe wao? Ndanacemania na mũkũrinũ. Mũkũrinũ? Mũkũrinũ. No niĩ rĩ ngĩingĩra rumu rĩ ndiamenyaga nĩ mũkũrinũ tondũ ohete gĩtambaya gĩake wega ũguo agakĩiga rungu wa matirĩci no rĩrĩa aumire agĩthiĩ ũguo rĩ rĩngĩ nĩ ũkoragwo curious nĩkĩĩ gĩkĩ mũndũ ũyũ ahithĩte haha rungu. Agĩũka ndarĩ kĩndũ kĩongo? Nĩwe azin araingĩra rumu akauma na hau nja agagwĩta rĩu sometimes rĩu niĩ ndonire nĩ mũndũrũme wa kawaida no rĩu rĩrĩa ndahumbũrire ũguo rĩ ngĩkora nĩ mũkũrinũ. Rĩu rĩrĩa twathire nake rĩ gũkoma nake rĩ ngĩmwĩta wa gĩthomo nĩ amakire mũno na nĩ anyingatire. Anjũrire nĩkĩ ũrenda mũirĩtu nĩ kũnyingata nyingatire. Tũgĩcoke no akĩendia mĩaka 2 mĩega after hau gũcoka gũikare atĩa? Rĩu after hau rĩu hau ona nĩho yani ndiendete wĩra ũyũ mũno no harĩa rĩmwe wonaga ndũrĩ na otherwise plus nĩ ũhacũrire mũno. Yani nĩ kũgeria harĩa ũngĩona rĩrĩ wagĩrĩru wa mũtũrĩre nĩwona harĩa ũngĩteithĩria rĩmwe ũkahacũna gũkũ yani hatirĩ wĩra itarutaga rutaga mawĩra mothe gĩbarũa kĩkĩ no rĩu rĩmwe nginya mbia itiraigana tondũ rĩu nĩwona nĩwe baba nĩwe mami rĩu mawĩra mau mothe ngakĩrutanĩria hamwe. Ndatiga twambe tũcoke haha kwĩyendia kĩmwĩrĩ njiguaga kana mũhuhu njiguaga andũ makiuga atĩrĩrĩ atĩ mũirĩtu angĩenda kwĩyendia kĩmwĩrĩ akĩingĩra irima rĩrĩ nĩ kũrutagwo mbeca fulani mũndũ nĩ athiaga gũthimwo rĩngĩ kana wĩna mũrimũ kũrĩa ũguo nĩ kwĩ maũndũ macio? Rĩu kũrĩa ũguo rĩ mũndũ nĩ arutaga mũrangano ũkaruta mũrangano no rĩu ndũkũruta mbia ciaku mũhuko. Hena airĩtu arĩa makoragwo rĩu taũni anene andũ acio airĩtu aya meyendagia rĩu rĩ azin wona customer rĩ maikare hau we warĩkia rĩu ũgoka ũkamanengera kĩndũ o customer ũkamanengera kĩndũ maybe customer ũcio wona wa 200 ũkamanengera 100 ũkoya 100 ũkamanengera 100 ũkoya 100 rĩngĩ megũkwĩra nginya rĩrĩa ũgakinya customer 10. Koguo hatirĩ gũthimwo kana kĩ? Gũthimwo nĩ kwĩyendera gwaku. Nĩ bata nĩ ũrunge gakuo kanini no ũthiĩ ku. Rĩu we bata nĩ ũwĩkĩre gakuo kanini na umĩre kũu.
no hendie kimwiri miaka iri na wina kana rĩngĩ thaa ici nĩ miaka iri hindi iyo ugucoka uikare o kuu Naivasha kana ni ndaikarire o kuu tondu riu nona ndoka guku gicagi mathina ni maingi ndaikarire o kuu kuu nikuo ndirakwira atiriri ngicemania na mundu ni acemanagia na mundu urona ati mundu uyu no andeithie nyume wira-ini uyu no agu support kimuturire wakurutite kuu wira-ini twacemania by the way ari customer ni kumbe ndiamenyaga ni murwaru kuria mutiahuthagira mibira ngai rĩngĩ ni ukuhuthira no reke ngwire nona kuu ono ukiendia wita muiritu athuri aingĩ matiendete kuhuthira mibira by the way mendaga kumiruta nginya ni mamirutaga o enyewe nginya without your notice utekumenya ugakora mundu ni arutire nona riu ningi cemani nake agituika customer wakwa tukiendana nake akinjuria atiriri kana no nyende gutiga wira ucio ahikie na anjigire kawira riu nona nawe ungikiona mundu ta ucio ni ugwitikira ni ndiamenyaga ni murwaru arafu hindi iyo ri ndari nundu wa desperation ya life ri ndari addicted na drugs ndanyua njohi nganyua thigara ngaria muguka nona ento drugs tu tuothe ndatutukanagia ngatunyua riu ndiakoragwo ndi mundu wi sober riu nona ndugutithanirira na mundu ukiruta wira ucio riu ni ngicemani nake kumbe mwanake HIV positive na ndiramenya tugithi tugiikarania riu riria twaikaranirie ri nie ngigia nda ya mahatha riu nona mbica ino ndakuonia ciana icio thikite hau igiri icio ni ciana ciakwa ndageire cia mahatha ciana ici ri ngithi kiriniki ri ngirwo ni ndagitari ndi positive riu ona riria ndiamenyaga riria ndathire ngira mundu uria ni kari ki kai wakindwaririe ona ahurire haro imwe yari nene muno ahurire haro na by the way akinyingata o ndina ihu riu akinyingata hau ndina ta ihuria mieri iri uguo no riu no ndaramenya ni mahatha nguite na nona ndi positive riu tanjira muturire ucio waikara atia na ndina kana haha na ndina nyumba ndirariha na ndina yani kamuturire ndiraikara uguo nona maica ni mekurituha na watiga kwiyendia ndamba gutiga kwiyendia ri riu ndatiga maica ma kwiyendia ri ni ndonire riu kaba gugicoka tauni o uguo hana riu maica ni marituhire ni uria njikite ndage ihuri ni koragwo na thina wa hania wa mukonyo riu ni wimbaga ona itari nario azin ingiruta wira muritu piuri distrain ri mukonyo wakwa wimbaga muno riu ukandura muno ngaremwo ni wira ona ungihe wira gibaru yani gibaru akiritu ni ona no ukore ni nimire hanini ni njikarire thi na tikwenda gwakwa nona no nyende muno kuruta no ngaremwo ni ngigikara na ihu riu Naivasha ri ngiona ni ndeyendirie muno customer ni cimenyerire muno nginya ni ciroka na mbeca nini ngiona reke njikuruke na Ikuru ona hindi o wina ihu riu eni ria mieri igana yari ria mieri 3 ngiona reke kaba njikuruke na Ikuru ngikuruka na Ikuru nakuo ngithi ngikombora kanyumba ona kana gaka gakwa ngienderithia maica ndiriona ihu riu riu niguo ndahacurire kuu ngicoka riu ngigia mwana ndaikaikaranga na mahacu maingi na mathina maingi ngigia mwana kiria riu tumahatha ni ndathire general thibitari ni ndeciragia ni mwana umwe wina nguo imwe ya mwana wina cu imwe nduri mbere nduri thutha na nginya wathi wi wika ndiragia mwana umwe ni nyinuke ni uratara riu ciari ciana igiri alafu ciari sawa citiari ndwaru riu ndagitari niguo athuririe atiriri riu ngwika atia ningikiona haha ri reke hoyo uteithio wa kurera ciana ici tondu ndiri mbere ndiri thutha alafu riu nona ndingenda kuhurira mami tu thimu ndimuhe uhoro tondu ndakwira mami tu ndakoragwo na mwiri mwega ani ciana ngiuga reke ndicirere o uguo ngiteithio ni airitu arata akwa o aku tauni kwiyendia nio mambiri kundeithia ningirera ngiambi kurera twana twakwa no riu ni undu wa mathina ri twana tu twakuire twina mieri 3
twakuĩrĩire General Naivasha. Hĩndĩ ndakoragwo ndĩ mũtukanĩre biũ nĩ mũtũrĩre. Nĩguo ndiũ nũ warĩhire mbirũ. Niĩ ndiĩ gavana ũrĩa warĩ wa Naikuru wa mwaka ũcio. Wona nĩ 2020 tandorera nĩ 2020. Disewe 2015 nĩcio 2015. Gavana ũcio warĩ ihinda rĩa mbirũ ya thibitarĩ na agĩcigũrĩra ithandũkũ, yani na agĩcirĩhĩra thibitarĩ. Niĩ ngĩigua tondũ rĩu nona andũ nĩ mathire makĩhoyaga ũteithio tondũ ndiakĩrĩ na ũhoti. Alafu ciana ici rĩu na nĩ cirathiĩ ICU. Kaboti gĩ nĩkĩ gĩacũngĩrĩirie gĩkuũ gĩa ciana ici? Rĩu niĩ ndiamenyire. No nĩũĩ nginya ndĩna ciana ici niĩ no ndathiaga taũni ngũcihe kĩ? Niĩ ndatiga ndaharĩria twana twakwa wega, gaka kangĩ kanenanene tondũ karĩ kanenanene rĩ, ngakaiga o hau na tũtũ tũngĩ ngatũiga o hau, niĩ ngamatiga o hau, niĩ ngathiĩ wĩra ngoka rũcinĩ. Rĩu mũthenya ũmwe ona nĩ wĩra itathire, niĩ ndonire mwana ũmwe ambia kũruta kĩhũyũ kanua. Ambia kũruta kĩhũyũ, niĩ ngĩrigwo nĩkĩ kĩũru. Ngĩmũtenyeria thibitarĩ thaa icio ngĩta jirani akĩndeithia kũmũtenyeria thibitarĩ. Ngĩkinya thibitarĩ ngĩtigĩra jirani gaka kangĩ. Ngĩkinya thibitarĩ ũyũ jirani na gaka kangĩ ona nĩko kehire piũ tondũ ona nĩko gagĩkuire mbere kana ndatigire mũciĩ. Rĩu nona cigĩkuĩra hau, ciathira ICU cikĩrigwo cigĩkua na ona ndingĩkwĩra nĩ ta atĩa. Tondũ no niĩ ũcio tiguo warĩ wendi wakwa, nĩ ciana ciakwa ndarerete biũ. Mũgĩthiĩ mũgĩcithika Kaburi. Rĩu haha ũrona rĩ Kaburi gaka rĩ nĩ gavana wagũrire irima rĩu. Ũcio nĩ kũigua njiguaga. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndũremenya? Ndĩna depression. Na no ũranyua ndawa na no ũrahũthĩra ndawa? Nĩ hũthagĩra nona ndawa ici ndĩndikĩrĩra nĩ hũthagĩra ndawa ici. No ndĩrahũthĩra ndawa ici. Na ndĩna depression na rĩu na ma-stress mangĩ maingĩ. Rĩu nona no ũgĩkorwo ũgĩkorwo ũkĩmenya. Rĩu niĩ nĩ kũigua ndaiguaga nĩ gwateithanio nĩ gwĩka atĩa. Rĩu nona hĩndĩ ĩyo rĩrĩa mũthuri ũrĩa twagĩte nake twana tũu aiguire nĩ ndateithio nĩ gavana na nĩndahũthahũthĩrwo tũbia, agĩũka nake agĩkua mbeca icio. Ũkũmũne na njĩra ya rĩu rĩ niĩ ndiamũingatire, no niĩ harĩa ndaigĩte mbeca rĩ okire gwaku nyũmba ciarĩ mbia nyingĩ, ciarĩ ngiri ta 22 ũguo. Nona rĩ andũ nĩ marutire, aya angĩ makĩruta, agĩũka rĩu atĩ nĩ igua ũru nĩ ciana gũkua, na tondũ ndiamũhũrĩire thimũ niĩ ndĩmwĩre nĩndagĩire ciana nĩ kũrakara nĩ ũndũ ũrĩa anjĩkire na kũnyingatania rĩ. Nona rĩu agĩũka harĩa ndaigĩte mbeca agĩtuĩria akĩoya na agĩthiĩ nacio. Rĩu niĩ ngĩtigwo na mathĩna marĩa marĩ, na ngĩtigwo nginya ndĩna mathirĩ rĩu marĩa ndakombakombete kũu na nĩathire na mbia. Mwanyu nyingĩ agũcoka uge atĩa tondũ nĩwona nĩ wahũthĩrwo na tũbia nĩ wakĩona tũbia, ũcoke nyingĩ ũmwĩre ndũrĩ mbia. Ona ndiendire tuonane nake, yani ndimuonagia ndĩna thĩna na ndimwĩraga ona atĩa, ndiendaga kũmũhe stress. Ndiendire tuonane nake ona hanini. Ndiendire tuonane nake. Rĩu niĩ ndaikarire na ma-stress makwa na mathĩna makwa na ngĩenderea ona na kũruta wĩra ũcio nderekana gaka kangĩ. Mũtũrĩre kumania na hau ũgũcoka ũkũhanĩrĩ atĩa? Mũtũrĩre kumanagia na hau rĩ rĩu nĩ waritũhire mũno tondũ nĩwona nĩ wathika twana twĩrĩ, wacoka nyingĩ watigwo na kamwe, ndũrĩ mbia. Ndirĩ mbeca na ndirĩ wĩra. Na ndũrĩ wĩra. Na ndarĩ na depression by the way. Ndiagĩthirĩte biũ na ndiakĩrĩ hakuhĩ gũkua. Ona hĩndĩ ngeciria ona reke njũrage mwana ũyũ na ndĩyũrage ngue tũkĩehere thĩ ĩno tondũ tũkĩrĩ akĩ na maica nĩ makĩritũhire biũ. No rĩu rĩrĩa ndaroraga mwana ũcio ũguo rĩ
yes niĩ ndĩkĩrĩ mũrwaru no nĩ mwana ũcio wakwa ti mũrwaru nena future ngĩona atĩrĩrĩ mwana ũyũ ena future na hatirĩ mũndũ ũngĩ erĩgĩrĩire niĩ ngĩhĩtia nguerĩ egũtigwo kũ egũtigĩrwo ũũ nona nĩ egũikara ũguo atarĩ na mũndũ wa kũmũteithia ĩni rĩu ngĩhũra mbica ngĩona ithandũkũ rĩakwa rĩ hau mwana wakwa hau thutha ndamũtigĩra ũũ hatirĩ rĩu nĩkĩo ndĩheaga hinya nganyua ndawa ciakwa ngeka ũrĩa ndĩreka ciana ciakwa igathoma rĩu thaa ici ndĩna ciana 3 tondũ ndacokire o hau o wĩra-inĩ o ngĩetha mũtu ngaheo na mũrĩi rĩu ndĩna kairĩtu tabotige 2015 ino no athika twana tũtũ ũcoke street-inĩ rĩngĩ gũcoka njoke street gũgĩka atĩa na wĩra ũcio nĩ wĩra ũkĩmenyerete ũguo yani nĩ ndageragia tũmaũndũ tũingĩ no tũgabĩrũ nĩ mathĩna nĩ ũkũgeria nginya kũiga kagurosa gagabĩrũ tondũ rĩna capital nona nĩ ũkũgeria gwĩka atĩa kaũndũ kau gagabĩrũ tondũ rĩna capital rĩu nona ũkona atĩrĩrĩ kaba gũthi kũrĩa tũkora nĩ wĩndũ ũranindi capital no gũthiĩ tu ũkona mbia ũgoka ũkarĩa na ũgeka maũndũ maku nĩ hĩndĩ ĩmwe mwanyu nĩramenya wĩra ũrĩa waruta na kũu mami ndamenyaga ndoĩ tondũ nĩngeragia kũmũhitha mũno maũndũ makwa no wacoka rita rĩna no wamenya already wĩna mũrimũ hĩndĩ ĩyo athuri nĩ ũkũgeria kũmera kana we ndũramamakĩra rĩu nĩ hĩndĩ ĩyo ndarwarire ũguo rĩ ndiameraga nĩ ũgũconoka kwĩra andũ rĩu niĩ ndiameraga rĩu ũyũ ũrekinga agekinga no ũrĩa ũrenda ũroka ũguo agagĩũka ũguo no rĩu ndaikaranga nĩ tũthiaga tũgabundithio rĩu tũkerwo hatirĩ bata wa gũkĩsambaza mũrimũ rĩu niĩ nĩ ndĩmeraga hũthĩra kondomu nĩ maica maku ra risk rĩu nona kuma 2015 no endi ũkwĩendia kahinda kaigana atĩa rĩu kuma 2015 na nginya thaa ici 2024 rĩ rĩu wĩra ũcio nĩguo ndũire nginya thaa ici ndĩ haha no uga wĩna twana tũngĩ tũu natuo ũkũgĩra kũrĩa kana rĩu rĩ kamwe ndagĩrĩirio Naikuru o ũguo andũ-inĩ o ũguo kau kangĩ nako ngĩgĩrĩra Naivasha ndacokire Naivasha ngĩgĩra Naivasha na rĩu thaa ici nĩ wakĩona ũrĩa hana so thaa ici gũtirĩ wĩra ũngĩrutaga no wĩra ũcio thaa ici no wĩra ũcio ndutaga tondũ wa rĩrĩ tondũ ndikĩrĩ na wĩra ũngĩ wa kũruta mawĩra nĩ magaga arabu thaa ici ndingĩakũra nĩ ndĩ mũrimũ wa mũkonyo ũyũ wakwa ingĩkũhumbũrĩri no wone nĩ wĩimbaga no kaimba piũ hatirĩ ũndũ ingĩhota no gũikara thĩ ũguo arabu rĩu nĩwona rĩu niĩ ngarire ndona mũndũ wa gũ support mũtũrĩre-inĩ andũ arĩa njemanagia nao no andũ a kũhenia magakũhĩngĩca magakũhenia rĩu ona nyonaga andũ othe tarĩ oru rĩu baba wa twana tũtũ wĩna tuo rĩ nĩ mageragia gũ support na njĩra o yothe ona hatirĩ mũndũ ũsupportaga ona atĩa ũrĩa kuma anjĩre njige cabithi rĩ ũyũ ũngĩ nake ng'ono nĩwe wandwarire ũyũ baba wa mahatha maya rĩu tũu tũngĩ rĩngĩ ona nĩ ũgũthi taũni ona ndũĩ mwana nĩ wao ndũkũmenya mwana nĩ wao rĩu nĩ ũgũkĩruta na waruta rĩngĩ nĩ wahota gũgĩkua ĩti ũkĩrere mwana ũndũ rĩu mwana ũcio nĩ agagũteithia baadaye kũu twana tũtũ tũngĩ twĩrĩ ndũĩ nĩ twa niĩ ona ndiũĩ baba maithe mao by the way niĩ no ciana nderaga ĩnjũria atĩrĩrĩ wagĩcoka kwĩĩtia kũringana nawe rĩ nĩ ta arũme ta igana ũguo wanakoma nao matahũthagĩra mĩbira ngwĩciria nĩ arũme ta 300 ũguo matahũthagĩra rĩngĩ nĩ ũkũ make sure mũndũrũme ũcio nĩ ekĩra no akĩrĩkia ũgakora ndarĩ yani arũme aingĩ matiendaga kũhũthĩra mĩbira niĩ ndiũĩ nĩkĩ yani arĩa ngoranaga nao majority
Rĩu ũrĩ o Naivasha kana nĩ ũthiaga nginya na kũgũtĩra Narok? Rĩu kwa ihinda rĩrĩ to ndĩ mũritũ na ndĩna mathĩna ma mwĩrĩ ũguo niĩ ndĩrĩ o Naivasha, njikaraga o Naivasha. Ihu rĩrĩ wĩna rĩo rĩ, nawe nĩ ũramenya baba wa mwana? Ndiũĩ baba wa mwana, no nĩ ndĩciragĩria tarĩ mũndũrũme ũmwe hau ũguo, no rĩu rĩ ndimenyaga wega. Rĩngĩ nĩ hũthagĩra family planning ya kũnyua tũtawa tũtũ tũnyuagwo, rĩngĩ nĩ ũkũriganĩrwo, rĩngĩ wĩna ma stress maku nĩ ũriganĩirwo, na rĩngĩ ona mbeca cia family ndũrĩ nona cia kũgũra tũtawa tũu ndũrĩ, igana rĩu rĩa gũthiĩ gũthecwo cindano ndũrĩ nona, rĩu ũgathiĩ ũguo ukauga reke thiĩ, ndona rĩ nĩngathiĩ rũciũ, ũgakora maũndũ nĩ mathũkanire. Tondũ no nini happen go sawa, na tondũ gũkũ no ũragĩthiĩ na mbere na kwĩyendia kĩmwĩrĩ, ũngĩra atĩa airĩtu kana twambe twarĩrie athuri arĩa magĩthiaga gũkĩgũra gũkũ street-inĩ, ũngĩmera atĩa? Niĩ ingĩmathaitha mũndũ ahũthagĩre condom, tondũ kũu street-inĩ kwĩna airĩtu aingĩ mũno, nginya arata akwa tũgĩraga nao ndawa arwaru, no nao othe ndatuĩria maugaga arũme matiendaga gwĩkĩra condom. Rĩu niĩ ingĩthaitha andũ arĩa mathiaga kũu street-inĩ athuri mahũthagĩre condom. Ndĩna kĩũria rĩ, ha mũthenya ũmwe wĩra ũcio tũkũrĩ ni wanaume wangapi maximum ushaikuwa nao kwa siku? Kwa siku wale wengi sometimes unaweza, wale wengi ni kama tuseme 21 hivyo, 21 22 hapo. Unajua mtu anaingia akitoka, unaoga, unatoka bado ndio ni dakika tashikana, ni kama dakika tuseme dakika 10 juu mtu mundu ayani agĩgũikaria mũno rĩ, mundu nĩ amwongagĩrĩra, mundu nĩ etagia mbia ingĩ. Unaona mundu ndekwenda kuongerera mbeca, sasa wanakujaga kama 10 minutes wanatoka. Kuria nĩ kaũndũ karĩkũ ũrĩ wona gakĩkumakia mũno wĩra-inĩ waku wa kwĩyendia? Rĩu kaũndũ karĩa kamakagia mũno rĩ, yani karĩa nyonaga ngetigĩra, rĩu niĩ ndĩtigĩrĩte gũkũragwo, tondũ airĩtu aingĩ arata akwa nĩ ngoraga nĩ moragirwo. Rĩngĩ mũndũ oragĩirwo rumu, rĩngĩ mũndũ aumire na kũu nja oragĩrwo na kũu mwamũkora na kũu bara. Rĩu niĩ nĩ ndĩtigĩrĩte mũno na nĩ hoyaga Ngai mũno amenyerere ndere twana twakwa. Na nĩ ngurubu ĩrĩkũ ĩkoragwo ĩgĩũka kũrĩ inyuĩ? Yani ngurubu azin nĩ wanaume arĩkũ, nĩ anini nĩ anene, nĩ andũ mahikanĩtie, kũringana nawe rĩ nĩ arĩkũ ũkoragwo ũgĩthiĩ nao mũno? Yani anake na athuri arĩa mahikanĩtie mena atumia mĩciĩ, na athuri akũrũ. Kinya athuri akũrũ? Barathi na mũthuri mũkũrũ? Eni wakĩrĩ mbeca ũrenda, nĩ ũgũthiĩ na mũthuri mũkũrũ nginya wa mĩaka 70, nĩ ũkũmona kũu mokĩte. Rĩngĩ nĩ mũndũ mũtumia wake nĩ akuire, nĩwona rĩu, na ndarenda kuonania mbica njũru kũrĩa society-inĩ, nĩ egũikũrũka na kũu, nĩ kũu mwacemania akũrĩ hatirĩ kĩũria mũkorania. Ona mũngĩcemania rũciũ ona ngeithi mũtirageithania, tondũ nĩ arakũrĩhire. Nĩ ũrĩ wacemania na rĩngĩ ũrĩa tũkiuga atĩ ma politician nĩ mokaga kũu street-inĩ, ũrĩ wacemania na ũmwe kana ũrĩ wona ũmwe agĩthiĩ na mũrata waku? Rĩu ma politician ũrĩa mekaga rĩ, na kana no anga mathiaga mĩkawa ĩno mĩnene, no nĩ kũrĩ yani ndũngĩaga andũ prominent kũu maroka, andũ nginya kũheo gĩtĩo kũu magoka kũu makoya airĩtu acio. Rĩngĩ ona mũndũ nĩ egũpick mũirĩtu hau, ndekwenda nĩ tũrumu tũthiaga twa raithi hau tũthiaga, agatigana na rumu icio akamũtwara kũndũ kũngĩ. Rĩu mũirĩtu ũcio nĩwe ũroka gũkũhe rũgano. Rĩngĩ ona matiĩraga mũndũ nĩ wewe, ona mũthigari nĩ egũka na ndegũkwĩra nĩ mũthigari, rĩu we ona ndũkũmenya wathiĩ na mũthigari.
matiĩraga mũndũ. Methiri mũno. Kwa nĩ mũndũ mũnene, nĩ pastor, ona akũrinũ acio no matingĩkwĩra we nĩ weũ. Wĩ kũu street nĩ ũrĩ wacemania na mũndũ wĩ ngumo mũno gũkũ Gĩkũyũ-inĩ kana gũkũ Kenya? Gũtikiagaga no rĩu nĩwamenya ndũngĩkĩmandĩka. Nĩguo tũtirauga ũmanĩke. No wanacemania tiga gwĩka ũguo, tiga gwĩka atĩ nĩgakũgamba. Wanacemania na mũndũ mũthemba ũũ? Ndanacemania na mũndũ ta mũhunjia ũguo. Ahunjia rĩu aya me ngumo amwe. Ona athuri a Gĩkũyũ aya maheana ndeto cia Gĩkũyũ. No megũka kũu no ũgũcemania nao. Athuri thai. Mena nguo kana matarĩ? Hĩndĩ ĩyo mũndũ egũkorwo ekĩrĩte wega nginya ta agekĩra mabambi tarĩ mwanake. Yani ũkona mũndũ ũcio nĩethambĩte wega, ona ndũngĩmenya nĩ wĩra ũrĩkũ arutaga. No gacoka kamona gũkũ TV-inĩ makiuga nĩ athuri a Gĩkũyũ. Ũkamona kũu makiuga ona pastor, Ngai. Ũhe pastor ũngĩ wĩrĩga kũngora na hau na nĩanjĩraga kũngora taũni. No rĩu niĩ nĩndĩmũĩ. Rĩu oire mũrata wakwa. Na mũthenya ũyũ ũngĩ akanjĩra mwathani agocwo. Akanjĩra mwathani agocwo. Na nĩndĩmuonire taũni. Rĩu na rĩmwe ũkaigua makĩte. We, kĩũria ndĩrenda kũria. Ndawa ici rĩ, nĩ free kana nĩ igũragwo? Ndawa ici rĩ tũtigũraga, nĩ kũheo tũheagwo. Free. Tau niĩ nĩndĩ gakandi gakwa thiaga ngoya free. Na ũgathimwo morũrũ maku harĩa makinyĩte. Ici nĩ free tũtiheagwo, tũtigũraga. No gerie gũtarĩria rĩngĩ he mũndũ wĩngĩ wĩ harĩa nyũmba ena mũrimũ ũyũ, no nĩetigagĩra mũndũ ambagia. Mũndũ athiaga thibitarĩ, ũgathiĩ ũgathimwo. Ũthiaga CCC, ũgathiĩ ũgathimwo. Na ũgathimwo ũrũrũ wa mũrimũ waku harĩa ũkinyĩte. He ndawa iria ũkũheo kũringana na stage ya mũrimũ waku. Rĩu niĩ ingĩenda kũmwĩra atĩrĩrĩ athi oye ndawa, tondũ gũikara ũguo rĩ nĩũgũkua na ihenya na wĩikare na stress. Nĩũgũkua na ihenya na wĩikare na stress. Ũnyue ndawa, wenderee na mũtũrĩre waku, ũrute wĩra na ũrere ciana ciaku. Nĩ ona nĩ kũrĩ andũ aingĩ makuaga, ona andũ arĩa othe makuaga Kenya no anga makuaga nĩ mũkingo. Nĩ ũkora mũndũ nĩagũthirwo nĩ ngari harĩa nĩakuire, ĩtiguo. Kumbe to nginya ũkue nĩ mũkingo. Rĩu nĩ ũnyue ndawa nĩ ũndũ wa ciana ciaku. Ni kwaca nyonaga ciana ciakwa nganyua ndawa wega na kĩrĩa kĩho ngaria na ngaiganĩra. Tondũ ndĩrenda gũcirerarera. Tondũ ndakua rĩ gũcitigĩra ũũ. Nona gũcitigĩra society, rĩcitigĩra society hana atĩa. Nona gũcitiga cigĩthiĩ cokora na ndingĩenda. Niĩ hoyaga Ngai nganyua ndawa ciakwa na ngĩra Ngai anyongerere matukũ. Mwanyu nĩ arĩa amenya kana nĩ amenyire nĩ kuona mũrimũ? Mami tũrĩ nyonaga ngĩnyua ndawa no ndamenyaga nĩ ciake. Ndamenyaga nĩ ciake. Ndatindanagĩrĩra yani. Ndiendaga kũmwĩra maũndũ ndakamake mũno. Yangĩthiĩ ũguo hacemania na video ĩno? Angĩcemania nayo rĩ, no wega no angĩmenya no wega no ndĩmũiguithie. Tondũ ona we mwenyewe nĩonaga nĩngeragĩra maũndũ maritũ na nĩageragia kũnjĩra share nake no ndihotaga. Ndingĩhota gũshare nake. Tondũ ndakwĩra rĩmwe no ũmwĩre ũndũ agwe. Nona nĩ ndĩtigagĩra mami ndagagĩkue, arora tũtirĩ baba. Rĩu ona tuge ingĩonaga thĩna o handũ onokorwo ndegũkũrutĩra kĩndũ akũhe o handũ tu hakũrĩrĩra no wone. Na andũ arĩa mena aciari macokagĩrie Ngai ngatho mũno. Onokorwo mũciari waku nĩ kĩonje o ũrĩa hana, kana nĩ mũgũrũki kana nĩ kĩ, mũciari e bata. Na rĩu ũngĩenda gũteithio nĩ andũ na njĩra ya atĩa kana ũngĩenda gũteithio atĩa? Niĩ ingĩona mũndũ tu a support andeithie njige gabiacara. Kabiacara. Gabiacara karĩkũ? Rĩu niĩ no nyende kũiga onokorwo nĩ gatuka.
ona okorwo ni kagurosa yani gurosa njega njige tumakara njige tukaria njige ki ni no ngene muno no hote kurera twana twakwa. Okay. Tugithie na mbere ta mai namba yaku. Namba yakwa ni 0792 741 958. Mundu wa Ndogire hau. irihaga Esther Wanjiku Githinji. Mundu wothe ungikorwo na uteithio tu a support tu hote kurera twana tu twakwa tutatu na gaka ndina ko hote gukarera ni no ngene muno. Na no njenjie muturire ona no njenjie muturire wakwa wa guthi street tondu ti kwenda gwakwa na honoke jitikire Ngai. Tondu ringi ni uthiaga kuhonoka ukona atiriri wona ndahonoka ri ni hatire bata wa kuhenia Ngai. Ni njugaga riria ngahonoka piu ti kuhonoka hanini tondu ona ndora mathiaga kanitha mundu ahonokete mwena umwe na mwena umwe ti muhonoku nita makani mandakaragia muno. Ni nyendaga guthi kwa Ngai ndi wothe no tigo ati gukorwo ni nditigirite Ngai by then nditigirite Ngai muno no na ku street ni maundu mangi twanagerera. Ringi ni mutenyeririo ni mikora ni kuhurwo murahurwo ringi mwina iritu mucemaniri hwaini rucini ugiukira amwe matiriho no na ringi ni muonire ma accident mukiinuka ringi ni twanyua njohi ni muguire kuu no rucini wokira ugacokeria Ngai ngatho ugakora wi sawa wathikiriria maundu maria arata kumonete ukamaka. Riu ni no nyende mundu uri ungindeithia tu njige ga biacara ndeithie twana twakwa na mundu uri ungindeithia muico ndangikairia tondu ni no ni riu ni ngeranitie na muturire piu ni thinikite miaka ta kuma 2017 kuma ndina miaka 17 ndina miaka 17 kwali 2011 kuma 2011 utajira mathina mau mothe ndimoete nginya thaa ici na no mundu na riu no ndina mwana uyu ningi ona ndiwe nguciara ndware ku tondu na ndire nguo ndiwe ngwambiriria naku ndiwe ngurikiriria naku riu nie ngiraga uguo. Nyuri unasema uliingia kwa street 2011. Yani nilianza maisha magumu 2011. Waingirire street mwaka street ni ri ndaingirire 2014. Uma 2014 kuna time imepita mwezi mmoja kabla urudi kwa street. Azim Tuseme umekaa bila kwenda biashara hiyo ya usiku for a whole month. Kuna siku nilikuwa nimeacha hiyo kazi na nikaokoka. Ndaikarire mieri iri uguo. No ngiona muturire bado ni muritu. Kwa sababu honoka riu niguo muturire urituhaga pili. Tondu ni ugutikana na maundu moru riu wihoke Mwathani. Uno na muturire ni ukurituha. Uma ni maingi ona mundu ugu support muturire-ini. Ni ma no njenjie muturire wakwa na honoke na ndigane na maundu mau mothe. We mana watu makiuria yakwa kiure. Ni kiura. Goda mwana waku uyu munene ri ena miaka igana? Mwana wako uyu munene ena miaka 12. Na niyo wira uria urutaga nake? Ndoi wira uria ndutaga. Ndu no wira mwana wira uria urutaga? Ndungimwira. Yani gutire mwana wakwa oi wira uria ndutaga. No anga buratha yakwa umwe niwe uwi nake ndatindanagirira na maundu mau. Goko street ni njiguaga nginya iretu nao ni mathiaga goko street ni korwo magietha iretu enzao. Wacemania no umwe wao? Ona ti umwe ndacemania nake, ndanacemania na ingi. Kwasa hau na guku Naivasha ni kwina gukoragwo na lesbian maingi muno. Ugucemania nao magoka magakuriha yani no kamakeni uria marenda.
yani we hatirĩ azin wĩra ũcio wa street rĩ ũkoragwo ũamwĩte okĩrĩ o ũrĩa ũrĩcemania nake nĩ ũkũmũserve to nĩ mbia ũretha nona we biacara rĩu mũndũ ndagĩri kira mũndũ tondũ ũngĩkorwo warĩte thoko yaku nĩ mũndũ mũirũ ndegũka ũrege kũmwenderia atĩ ũrenda kwenderia mũndũ mwerũ ũkwenderia kira mũndũ gender ciothe tondũ we nĩ wĩra ũrĩ airĩtu acio nĩ ũgũcemania nao magoka rĩu no ũreciria atĩ nĩ mũirĩtu ũroka street mũirĩtu ũcio ũrĩa oka kwĩyendia kumbe ndanoka kwĩyendia oka gwetha mũirĩtu mwenzake a satisfy kĩrĩa iria ciake andũ aya anake arĩa meragwo nĩ gay ũrĩ wacemania nao? Ndanacemania nao rĩmwe nĩ ũkuona customer ta ũcio na no ũgũgĩthi nake tondũ nĩ agũkũrĩha wega tondũ hatirĩ ũndũ ũregete. Nĩ hoka mũndũ arenda mũkome nake na gũkũthutha mũndũ ta ũcio agũkũrĩha mbia cigana? Mũndũ ta ũcio nĩ agũkũrĩha 2,500 watara ũrĩa ũngĩ arakũrĩha 200 rĩ no na 2,500 ndũngĩrega kuoya nawe ũrĩa ũkuma hau wĩiguĩte nĩ akũnengera icio wĩinũke kĩrĩa ũkũigua atĩ wega kana Ngai hau yani ikoragwo i painful ona wamenyera ikoragwo i painful tondũ nginya no ũthũke no ũrware nginya wĩkagĩre pampa nĩ ũyũ ũguo no ũrware. Rĩu hena mũrata ũngĩ wakwa wonire customer ta ũcio nĩ aumire mũbira wĩnja na mũndũ ũcio hatirĩ handũ atwarirwo tondũ augire nĩ twĩkũiguithanĩtie na nĩ ngũkũrĩhĩte na nĩguo ũgũtwara mũndũ ũcio kũ nĩ hatirĩ handũ ũkũmũtwara. Rĩu mũirĩtu ũcio athire thibitarĩ agĩthondekwo na bado arĩ ona mathĩna make tondũ rĩu no arĩ o kũu street-inĩ. Ũngĩra atĩa airĩtu arĩa marĩ street-inĩ mareyendia tawe? Ingĩmera atĩrĩrĩ ingĩhoya tu Ngai amateithie na rĩrĩa mũndũ angĩona kamweke tu one handũ angĩteithĩka rĩ kana one mũndũ ũngĩmũsupport mũtũrĩre-inĩ rĩ atigane na wĩra ũcio tondũ ũcio ti wĩra mwega. Ũcio nĩ wĩra wĩihũrĩte maithori na gĩkuũ na ikuũ ciĩ kũu nyingĩ na mĩrimũ mĩingĩ tondũ rĩngĩ ona nĩ ũgũkora nĩ ũkomire na mũndũ nĩ akũrwariri kacwende ndanarwara na ngathi na ngathondekwo ũkarwara mĩrimũ ĩyo nginya ya kũhĩa nginya kĩ yani kũu hatirĩ mĩrimũ ũkoragwo ũregete ũkũrwara ũthiĩ ũthondekwo na ũcoke kũu tondũ rĩu nĩwona rĩngĩ ndũrĩ na mbia cia gũteithia ciana ciaku rĩngĩ ta rutani nĩ thire gabarũa ta kau nĩwona mũkonyo wakwa nĩ wĩimbire niĩ nĩ nemirwo nĩ mawĩra rĩu ngwĩka atĩ na ciana ciakwa nĩ irenda kũrĩa na no nĩ ciĩtagia mokaga manjĩtĩtie matigwĩti mũndũ ũngĩ niĩ ngwĩka atĩa hatirĩ ũndũ ingĩka rĩu ũrĩa ingĩciria gwĩka no ndĩciriri gũciũraga citigakĩnjĩte kana ndĩyũrage no rĩu nĩwona ti wega. Kĩoneki gĩaku gĩkoragwo gĩ kĩrĩkũ? Kĩoneki gĩakwa kĩa mũtũrĩre kĩoneki gĩakwa gĩkoragwo ruta wĩra na kĩo niĩ ingĩona yani ndakwĩra ingĩona mũndũ ũngĩ support mũtũrĩre-inĩ ruta wĩra na kĩo thomithi ciana ici ciakwa cigatuĩka yani andũ anene na andũ a bata na njoke nino nyende nyingĩre ikundi-inĩ cia andũ aya encourage andũ aya arwaru mũkingo ndĩma encourage matige gũkua ngoro manyuage ndawa na move mĩtũrĩre yao na mbere. We nĩ ũrĩ watĩrĩria ndawa ici? Niĩ ndirĩ ndatĩrĩria ona kaba ingĩthiĩ njererwo kũnyua ũtukũ. Kwĩragwo airĩtu a street-inĩ ũngĩmona mũno matiagaga njiguaga tabia ĩno na ya gwĩkĩrĩra andũ mĩcere njohi-inĩ. Tautarĩria hau naho. Rĩu hau mũndũ nĩ ũgũgĩũka wĩta customer yakwa na ũke na mbia nyingĩ na wĩna cio cash haha nĩ ndingĩkĩhota gũgũtunya mbeca o ũguo no nginya ngwĩkĩrĩre kanyamũ kau. Tautarĩria atĩrĩrĩ kanyamũ gaka rĩ kaumaga kũ hihi? Hena kanyamũ getagwo ga Cosmos kagũragwo gũkũ nginya makemesti-inĩ no kagũragwo gĩ ga purpose ĩngĩ ta ũrĩa nĩwona ta rĩu ta ũrĩa mbĩa
iguragirwo indo cindi no indo cindi ni ya mahindi riu kau ri wathiaga kagura kiria chemist no we woka gwikirira mundu anyue akome na baki baki no baki baki ona no ungikirira mundu hau nake ni akoma egwikaranga akome na ni kuri gatawa kage kau getagwo kamucere riu ka original kendagio riu ni andu gatiendagio uguo upendere no ugetiri na githiri na kamwe ambia ta cigana kamwe yani kanyamu kamwe nona kanyamu karako haga njugu karanga kanini tu kaigana uguo kaima 700 kena riu tuindo tuingi thiini kena tunyamu tuingi uguo we iria nyingi wanekera mundu mucere ukimufora wamforie mbia cigana iria nyingi ndanekerera mundu mucere ngimufora no riu hindi o kwari tene no ni ndamutige nie mandetha nyingi muno ari na 56 no ni ndamutigire 5,000 to ndamwigiriire tha nigetha okira rucini one kindu gia kuria na gwika ati tarutaririe ni atia gwathiite nigetha na mumenyaga atia mundu ena mbia nui mundu anyua njohi ni athuri manyua njohi rimwe ni meganithagia muno na mbeca riu ni araciruta uguo akauga kairitu gaka tani karugame kaboke ngiri agakunengera icio ingi agaco riu kona atiri mundu uyu akaguranira njo tariu hindo twari nake aguranire kirabu kiu njohi ya 7,000 na we wina thina na mundu no mbia arananga ukona atiriri mbeca ici ri no ucioe ucihuthire no reke ngwire no na mbeca cia street ini na mbeca cia kuhuti kindu kia mundu icio itingi guteithia to nitire cia ndeithia kwa nginya ici 46 guti undu wekire nacio hindo ndanyua njohi ndakoretwo hindi ndaingira industry ini iyo riu no naginya kugurira mabeste makwa njohi na ndiari na indo cia nyumba ngigura tuindo twa nyumba ngiguraga TV ngigura tuti ngigura gatanda tuindo ta tu riu nona 46 bia nyingi cigithira ri ona ndukumenya uri iguthira riu bia cia tauni kuhura umaraya na mbia cia guforana icio mbia ititeithagia mundu ona ciguka cikue iria ciakue nacio na twi hau ha ndawa njigua he hindi ungithii ugethie mundu uguo nake mundu ucio akerigu riu acio nao ni andu aria mahuthagira miti na ni kuri andu tacio o tauni iyo ukona mundu ucio customer acigeithagia no kumufuata iramufuata nginya mukarigagwo ni kinyu mutarona customer kumbe mundu ucio ni ahuthagira miti we mwiritu ungi wanjirite atiriri shiko si ukuja nikupeleke kwa mama mweni akakutengenezee kazi no ni mareke ngwire ni nditigirite Ngai hoka some cases cia guthia arogitie nda guthi kwa rogi to bado ni nditigirite Ngai no njiguaga mundu athi urogira ni ucokagirira ciana ciake baadaye riu ndingienda riu mwiritu ucio akoragwo na customer nyingi anjiraga tuthi kwa mama mweni agakawango aria ngaku ngaiciria ngatugathondekwo riu we ni agakugeithia kana agakuhutia we uguthio nake no gwika uria wothe arenda na maundu maya ugereire ri wina miaka igana rais ndina miaka 31 mweri no akiiguira rogano rwa nyari haha uguo uria akigereire maundu maingi muno na miaka 31 ni miaka minini muno mwana toyo akigerera maundu ta maya mwakiigua agembirie kugera maundu maya kuma baba wakwa na kiuria kingi tugiukane kurikiriria wathi kuria Saudi Arabia agent ucio ni wageria kumathitanga ni gutwara wira dia mathitangire na thaici mari okuo mari okuo no kambuni iyo ri yatutwaraga ri ni yahingirwo tondu he mwiritu ungi yatwarire na kuu agikwirira na kuu ni wahaha ngarariga riu makimarehera thina muno kambuni iyo ni kambuni ici cigagwo nyumba ici cia gukombora acio magithi muthenya uyu ungi makorire ti kambuni ni mukawa kambuni iyo itaga ate kambuni iyo itaga Tramco
Tramco agency. Ya iretu aria angi yatwarite ri aria makwirire kiria yo ri on muno wira ucio mathia kuruta ni amwe yani airetu aria matwaragwo ni kambuni iyo ri amwe mateikaraga aingi mateikaraga muno ni mokaga yani ndiakoragwo na flow ya gutwara andu aingi ya gutwara andu ngwiciri ni riri ni kwendia endagia mundu okay ni kuri kambuni cihana uguo na mundu agithiko na ku Saudi Arabia akemenyagirira muno to ni kuri kambuni atiriri ndina gutwara ukarihwo we ni gukwendia kwendi wita ngombo ni kuri mikora ndina gutwara wita ugithi kuruta wira ya gutwara ni gukwendia mundu ucio ni gukwendia aheo bia njega biu atigana nawe ginya kambuni iyo no amieherie hau endelee na wira ungi to ni ukanyuiriire ri tahe muiretu wi hari uguo umwaririe muiretu urenda guthi Saudi Arabia na ndaramenya hari akwambia ndagathia acemanie na kambuni ni ngimwira atiriri athina ni kuri andu mathiaga na maga succeed na no kuri andu mari oku na no ma succeedaga ni tondu ndathire ndiuka ndathire na bad fate ninge ndamenire bururi ucio muno na ndingicoka ringi ni maundu maria ndonire ku ni ndonire maundu moru tondu na hena muiritu ungi neighbor yakwa hau wakuite hau agaitio kiara agatemangwa ndiuka ni mahuti ateaga yani andu acio mathondekaga turugano tuhana kaundu kangi fani tugithina kuu ri gwiciri thaici ni kwagirite hindi itu yari njuru tondu ni gwiritu makuaga muno tweragwo atiriri inyui no guthi murahetukana yani urathi uguo urahetukana na mathanduku magicokaga nona na iritu ithindu igwaga complain iritu ni makuaga ingi muno uni ona kura darutaga wira hena muiritu wa kura ndari hena muiritu ndaiguire wakwire hau next ini andu agutwara takataka nio mamuonire hau ni ngira muiritu akihoye Ngai o mundu e munyaka wake ni ndingira mundu ndagathi mundu ni athia rute wira o mundu e munyaka wa na mundu ona undu ri ndakanarege kuura nyumba iria ri uma ure uthi ugacari uteithio andu ni andu ona ucio ithi ona president ti mundu ni ukwaria nake ona mwarafu ucio ni mundu ni ukwaria nake na hota guguteithia sawa I have a question. Aure aha Saudi Arabia wewe kuji Saudi Arabia wewe bodo alikuwa amekutafuta yuko there uende ukafanya kazi ya kumuiza mwa zake ndio the question is what does he benefit from that aha benefit yatia tondwa maundu maweka kana ni kure video show mayo kagiria mayo kajema kedi yao kuna siku alinichukuaga video kuna sometimes alikuwa anakuja na video na nichukua na tena unajua andu acio amweri ni ahoi ya ngoma sometimes ni magogo na mararuta lakini watu wanasemanga ati sijui hakuna umbo huko kuko na maumbo zinakuaga huko ndani mimi niliona maumbo unaona ginya ni ukiwe ginya thigari ciako usikirio na ngui kuna maumbo huko sasa unaweza enda upatane na bad fate lakini Mungu tu mimi na nijokagiria Ngai ngatho to nona nyinyi ndokire ndi muoyo ni kuri andu aingi makwirire naku na ru biashara ino wauga ungienda biashara ya bia ta cigana uguo rafi nima ingiona ngirita igana rimwe uguo igikorwo ndi sawa ndigikana ria thina ringi na ndugikana ngora street-ini ni gucenjia muturire ya nginya family yanyu gucenjia nginya muturire wa family itu mwero ni wakiigua na beo ithi wa screen yaku tamacokere ringi 0792 741 958 na beo tuike wa gutuma uteithio na ni njui ni tugucenjia muturire wa muiritu undu umwe na twana twake nie ndikuruta kana kuongera undu wothe ngutirihira hau nginya hindu ingi mureri ni ngagitwo wandu wa Mwangi niguo mwena uria ungituma na Felix kana kada ya Kirimara kuma kuri ugo kwa FM show nginya hindu ingi mureri twiregane kana na kaundu kangi